Na gitio kinene jitikira ngomu kiremetheni tia mohoro gukune kwa Muthingi TV na ni mwihoko wako ati muthenya waku niragithie na o wega na weekend yaku ndugikoretwo na mathina oro hanini. Umuthi akiri ni tariki 3 mweri wa 11 kana Dithemba mwaka wa 2023 rire tugiye kuhinga mwaka uyu ndi haha gwikumithia maria mahanikite kuma ituri citikanite cia bururi uyu na ujite tamaina wa mucwe no mbere daya tomukira matemo ma mohoro maya. Na kuririkania ati umemerekia uyu na ukinyana na njira ya imwe kwa imwe kurang'enda-ini citu cia ukinyaniria wa mwena wa Facebook ni @Muthingi TV na no ndumiriri-ini yaku hau comment section. Wathi kuria mwena-ini wa YouTube ni @Muthingi TV, o ndu umwe na kuria mwena-ini wa X ni @Muthingi TV. Tukiambia na ripoti